to ask the Ethiopian government allow families that haven't visited the site to ask them if they would accept assistance. That's probably what most of us here, I think, wish to hear from our government. Nĩ ciũria kuma kũrĩ andũ a nyũmba ciarĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya Ethiopian Airlines tarĩki 10 mweri ũyũ. Ciũria iria makoretwo nacio kwa ihinda kuona matirĩ mona mĩĩrĩ ya andũ ao. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Macharia Kamau akorwo agĩcokia gũtigĩrĩra andũ a nyũmba nĩ maiganĩra. It is very difficult to say that you're going to be able to separate this commingled DNA of 157 people. And remember, it will be commingled with whatever else was on that plane. To isolate individual DNA of individual people is a task that will be enormous. Macharia nĩ orĩtie family ici gwĩtĩkĩra ũrĩa kwahanĩkire gũkwakĩranĩra kũnyitanĩra na family ici kũharĩria igongona rĩa kĩririkano kĩa andũ aya kũringana na wendi wa family ciao. We stand ready to organize with you whatever memorial event you wish. Na kũrĩ andũ a family arĩa matagĩrĩ na kanya ga gũthiĩ harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire, Macharia augĩte nĩ mararanire na aruna ao kuma bũrũri wa Ethiopia nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maheo kamweke ga gũthiĩ kwĩyonera na maitho harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. That if indeed there is a relative, a close relative, who was unable to travel owing to whatever reasons, that they will facilitate. And we shall work with our embassy, and they will be able to assist you to be able to give access to your relative to the site that you ask for. Macharia nĩ augĩte nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra family ici nĩ ciateithĩrĩrio kuona maratathi ma bata megiĩ andũ ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Organizers to see if they can provide a special facility for this tragedy or a special port of call for this tragedy, especially for those who are looking for death certificate and other kinds of certificate to validate whatever issue they are trying to deal with. Na rĩrĩa nĩ ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, family mwĩrĩ na mwĩhoko na matanya manene atĩ mũthenya ũmwe nĩ makona matigari ma andũ ao gũkũ angĩ magĩte mwĩhoko ũyũ kumana na ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.